ceceni ya Inooro TV. Shokerega cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana indio gutwirorera tukumenyithia maria marathii na mbere na kwiyumiria ota mutugo kuma thaa 5 nginya thaa 7 tafarida ya mwanya ya uga waku no mothe nini de mwaro tugutwara na nginya rira ire hada thaa 7 na gutwika tuguterefa kana tugutwara na nginya kindu thaa 5 na nuthu guo kuma hau tugutware kuria Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kana umemerekia wa njira ya imwe kwa imwe uria twinaguo no kwa hinda riri tutianjirina gukumenyithia na njira nguhe mohoro maria turi namo toria meyumiritie jitago muriuki wa Muchoki na President William Ruto araruguria tafarira ya nyota kuria thiini wa kaunti ya Samburu iri irongoririe kuhura njeki andu ethi na kigina gia kwanjia biashara itiganite igongona-ini riria rikinyitio ni atongoria kihiri o mundu aramukira ciringi 25,000 thiini wa kaunti ya Samburu. Eketugutwara kuna njira imwe kwa mututhikiririe ndumiriri ya president na njira ya imwe kwa imwe. Inchi ya Philippines, they have perfected how to work in the diaspora and how to work on the digital platform. Ndio tumesomana na wao na leo we have 300,000 young people in Kenya working on the digital platform, on digital jobs. Mimi nilikuwa juzi pale Ruiru. Vijana 5,000 wanafanya kazi kwa building moja. Nilienda kufungua ya CCI. Mambo ya business process outsourcing, digital jobs, Jitume Center, ICT hubs ni program ambayo tuna roll out kama serikali ya Kenya. Sasa tumefikisha fiber optic 30,000 kilometers. Mpango yetu ni kufikisha 100,000 kilometers. Na tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira katika kila ward, tuwe na ICT hub, tuwe na Jitume Center. Ndio vijana waende pale, ufanye kazi kampuni yoyote duniani, ulipwe pesa kwa dola ukiwa hapa Samburu ama Marsabit ama Laikipia ama Isiolo, na tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi ya ajira. Vijana hoye! Nyinyi mnanielewa? Ya ine ni hii tumesimama hapa na nyinyi. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi Marekani. Sio kila kijana ataenda kufanya kazi kwa program ya affordable housing. Sio kila kijana ataenda kwa ICT hub. Kuna wale wanataka kufanya biashara. Si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukasema design program ya Nyota. Na hii program ya Nyota tuko na nafasi mara 4 ama programs 4. Program ya kwanza ni hii yenu ambayo tumekujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata-apply. Na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Etoko tukumenyithia na njira ndikeru ndumiriri iria president gukorwo agithii na mbere na kuruta kuria kaunti-ini ya Samburu rungu rwa mubango ucio wa Nyota hamwe na atongoria aria angi mamumagaritie thiini wa kaunti iyo. Kungi nakuo makiaria hindi ya mahoya ma thukuru maria matafanitio guothe bururi-ini, aciari maugite thukuru ni ikoragwo ikinyita itemi hari kuheana mathomo makiria kuria gutakoragwo na thukuru nyingi cia muingi na muno makiria thukuru cia andu kiumbe. Aciari hamwe na anyiti itemi maugite thirikari ingimanyitirira toria nyitagirira thukuru cia muthingi cia thirikari githomo no kigacire ona makiria guku bururi-ini. Todo undu wa mbere he maundu maria tukwaragiriria tugaga values, excellence na integrity.
macio nĩ maũndũ matatũ marĩa tũrauga atĩrĩrĩ nĩcio ituge cia maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩna mo thĩinĩ wa mathukuru maitũ. Tũrahoya thirikari ĩthiĩ na mbere kũiga equity he maũndũ mothe marĩa makoniĩ gĩthomo, tondũ ciana iria irathomera thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe na ciana iria irathomera thĩinĩ wa thukuru cia public ciothe nĩ citũ, na mũririkane atĩ ciana icio ciothe nĩ ikoragwo ciĩkĩirwo budgeting. Na tũkauga atĩrĩrĩ, tondũ tũtigwĩtia maũndũ maingĩ-rĩ, reke hagĩe na ũigĩrĩrĩku na hagĩe na ũigananu wa maũndũ marĩa mangĩhotekeka. Nĩ tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari no ĩremwo nĩ ũrĩa maũndũ mahana kwamba gũtũhe capitation, kũhe ciana icio capitation, no twĩtie kĩndũ gĩtagwo revolving funds, na nĩgetha thukuru cia andũ kĩũmbe iria cingĩkorwo ciĩna ũhinyĩrĩrĩku mwena-inĩ wa mũhuko cikahota gũthiĩ harĩ fund ĩrĩa cikaborrow na cikahota gwĩka maũndũ ma gũteithĩrĩria arutwo aitũ, na nĩgetha gũtikagĩe na mũrutwo ona ũmwe ũngĩhinyĩrĩrĩka. No hangĩthiĩ maũndũ magĩrĩre na nĩguo nĩmekwagĩrĩra, nĩ tũraiguire rais ena maono manene na andũ matige kuoya ũhoro ũcio na itherũ. President niwe CEO wa bũrũri rĩrĩa oigĩte nĩ tũrathiĩ Singapore, tikuga no mũhaka tũkorwo nĩ Singapore tũrathiĩ, no nĩ kũrĩ na itanya rĩa kwagĩrĩrithia maũndũ, na nĩ ũndũ ũguo maũndũ mangĩagĩra thukuru citũ ciheo capitation, ithuĩ no tũkorwo twĩrĩte Ngai nĩ thengio. Harĩ gĩthomo nayo mĩhang'o ya kũhinyĩrĩria bata wa gĩthomo kũrĩ ciana cia airĩtu kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩyonekete ta ĩragĩa na matunda. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ĩyo yugĩte harĩ gĩcunjĩ kĩa 49.7 harĩ igana kĩa airĩtu arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, mũigana mũnene wao nĩ magĩte grade ya gũthiĩ university. Nĩ mwerekera anyiti itemi marauga wĩkĩrĩtwo hinya nĩ gũkorwo aciari nĩ mamũkĩrĩte rĩtana rĩa gũthomithia airĩtu na gũteanĩria mĩtugo ya ũndũire ĩrĩa mĩhĩtũke nĩ mahinda, kwa mahiano kũmahikithia tene. For now, most of the parents are taking education as a good thing actually, because back then they were saying education is not a good thing, but for now, as I can see, most of the parents are doing all their best to make sure their children are taking education seriously. Yeah, and I encourage all people to take their children to school, because actually, yeah, it's gonna change everything. I come from a very humble background, so do we all. And to the girls out here who think that it is not possible, it is, because you don't need others to believe in you. Success comes from the faith within. It is something that it is like a fire that burns within you. The retention rate in this school is very high because we have minimal dropout. That means that the Kajiado fraternity and other girls from outside Kajiado have accepted to take girls to school, because if 316 were here and 288 are going to the university, that shows that the community have accepted to educate girls. This is really, really something remarkable that will go a long way to promote education in our country and in our county and back to the village. Hogana kuo ona thengia wa makaya ma aciari menetiganĩte ya bũrũri magĩteti ministry ya gĩthomo nĩ gĩthagathago gĩa kũingĩria ciana grade ya 10. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba arauga mĩbango yothe nĩ mĩarire na kũrĩa kũnini kwĩna mathĩna kana moritũ ministry na nginya rũhonge rwa mĩtambo ya kĩrĩu rugĩte nĩ rũgũkorwo rũkĩhĩka gũteithĩrĩria harĩ kũnina mathĩna macio. Arĩti arĩceranirie mathukuru ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ũrĩa Joseph Wachira anatarĩria. Icera rĩa Minister Migos rĩanjirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmorori Keno, kuma hau athiĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kamahoha gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na thutha ũcio kwerekera thukuru-inĩ wa Mũmbi Murang'a taũni. Migos akiuga ministry yake na makĩria rũhonge rwa ũkinyanĩria wa kĩrĩu IT nĩ rũrarũngĩrĩria kũrĩa kũngĩkorwo na mĩhĩnga ũingĩri-inĩ wa grade ya 10. There were bound to be challenges and we anticipated them. That's why we have all our officers in the Ministry of Education in their offices and in their places of work to be able to help the parents and to help the learners transition. Migos akiuga mbeca nĩ iratũmwo mathukuru-inĩ ma mũingĩ nĩ thirikari. Oho akĩorota ateti arĩa arauga maraingĩria kĩrĩa arauga nĩ ũteti rũhonge-inĩ rũrũ rwa bata. Previously we had challenges of capitation
where capitation delayed. Last time it delayed quite a bit because we were doing a verification exercise. Now once we finished, it was possible for us to be able to access the capitation, and it was released before the schools opened. And I would like our leaders in the political space to try and avoid bringing their own personal politics into the education sector. Thukuru-inĩ wa Kamahoha, Minister Migos akiukindĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri kũrĩa ũramũkĩra arutwo kuma mĩena ngũrani ya bũrũri aya arĩ amwe a aciari ao. Watoto wetu watakaa wakijua si wao peke yao, ila Kenya ni ya sisi wetu wote, na Kamahoha being a national school ni ya kitaifa. Gwitwo aretirwo guko na ngakena muno tondu ni national na ni njui ni gwika wega. Ni kinya rigathĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua, ũrĩa oho ũmenereirie wendia wa njohi hakuhĩ na mathukuru na wendia wa ndawa cia kũrebia. Na no tũra request county government tonio mara license bus ma make sure buy icio na makira license ni metekire kugĩa na multi agency coordination nigetha bus itige ku license wo kuma office nigetha tugakorwo gutire bus kuhereirie institution citu cia guthomerwo cire secondary schools kana primary schools nigetha ciana citu ihote guthoma. Gia wa morito ngũrani marĩa mathiĩte na mbere na kũribotwo mĩena ngũrani bũrũri-inĩ grade-inĩ no ya 10, Minister Migos ahinyĩrĩirie atĩ o ta ũrĩa mahotire kũhũrana na mathĩna marĩa magũmĩire junior secondary kĩanjia, ona senior secondary nĩ makũhota kũrũa namo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamahoha Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengi mũno Joseph Wachira na riboti yo ĩgiĩ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũkoretwo ũgĩterefona nĩyo nderetire twĩ nayo mũthĩ thĩinĩ wa uge waku. No ririkana tũrĩa tũgũtarĩria tũkĩanjĩrĩria tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra no nginya rĩrĩa ikwĩhanda thaa 5 na nuthu kana ndagĩka 25 nigetha tũgũtware na njĩra ĩmwe kwa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ harĩ ũmemerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgũcoka tũgĩcokererie ningĩ thutha ũcio tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa uge waku. Mũgeni ũrĩa twĩ nake gũkũ studio nĩ mũthuri ũkoretwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo kuma thutha wa bũrũri kuona wĩyathi agaterebana na gĩthomo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya agathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na agacoka gũkũ. Koguo nĩ gũtũcorera mbica ya ũrĩa thabarĩ ya gĩthomo ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ na kana nĩ tũkinyĩte harĩa tũngĩenda gũkorwo tũkinyĩte. Karibu sana mwarimũ. Thank you. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gathairo Njoroge, karibu sana. Thank you. Na thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩkinya gũkũ studio cia Inooro. Nĩ ũkoretwo gĩthomo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gũkũ bũrũri na nginya nja ya bũrũri, na kĩũria kĩa mbere nĩ aciari nĩ makoretwo magĩteta ikĩro-inĩ itiganĩte, amwe gĩthomo-inĩ gĩa secondary, arĩa angĩ kĩa junior secondary, thukuru cia andũ kĩũmbe. Ũgĩcokia maitho na thutha harĩ gĩthomo ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ ta bũrũri-rĩ, nĩ ata tũkinyĩte harĩa tũngĩenda gũkinya sekta-inĩ ya gĩthomo ta bũrũri? Thank you muno bwana Muriuki. Wa mbere nĩ kũnjĩtĩkĩria ko ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kahinda kanene itakoretwo thĩinĩ wa media na koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Inooro kũhe kamweke na nĩgetha ngwete maũndũ manyinyi makoniĩ gĩthomo. Na tondũ mwarimũ no nyende kũrutia mwarimũ agĩthomithia ambagĩrĩria kuma ũndũ ũrĩa ũĩkaine na ũrĩa akarĩkĩrĩria na ũrĩa ciana itoĩ. Na rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tũthiĩte rũgendo rũraihu mũno rwa gĩthomo. Andũ rĩu ta ithuĩ arĩa maciarirwo na hau kabere hĩndĩ ya ũkoroni, na njuge gĩthomo kĩarehwo gũkũ nĩ mũthũngũ to gĩtiakĩrĩ kuo. Twonyire rũgendo rwa gĩthomo na njĩra ya kanitha kana missionaries arĩa magĩũkire makĩrehe ndini na makĩrehe gĩthomo. Na harĩa hakoragwo he kanitha nĩ hakoragwo he cukuru. Heane mũhiano wakwa, gwitũ nĩ itũra rĩrĩa rĩa Kiambu kana Ndumberi location, na thukuru itũ ĩrĩa twatwarirwo nĩ aciari itũ yetagwo Kiambu Primary. Na ũgũthoma primary wakinya standard 4 ũgeka kĩgerio gĩtagwo common entrance. Na
ona hindi yo githomo kiu giakoragwo kina uhoro wa kurihwo fees onongorwo thirikari ire yakiri kuo yo koroni ndiari na uhoro munene muno wa tuthome tondu riu angikorwo ukuingira kirathi kia 4 na urambiririe guthoma githungu kirathi gia 3 standard 3 watonya standard 4 na ni curriculum iriku yahuthikaga hindi yo kejuge curriculum ire yahuthagirwo ri ni githomo uguthie igimeta tiana githungu rote method uguo ni kuga mwana atonya thukuru mwalimu niwe uguthomithia mwana na niwe ibuku tondu na mabuku mwena-ine wa ndwairo matiakire kuo muno na mwalimu akirugama haria agiguthomithia ngo ni kirathi kiemwe gutiari uhoro wa nasari hindi yo ugagithomithio aio twathomithagio na vernacular kirathi kia mbere na gia keri riu githungu guthie kwambiriria kirathi gia 3 na riu agithoma kirathi kiu gia 3 ugagithie 4 standard 4 niho hakoragwo na kigerio kiu giakorwo ki national examination mwena-ine wa African twagitaga common entrance na kagerio kau gekiritwo ni muthungu nigetha ciana itigathome ndigiconoka ngiuga uguo tondu kuri andu macokagira kirathi kiu miaka ta 4 kana 5 the aim kana muoroto wari mwana urio teguthie standard 5 kana grade 5 ni akurire hau fo agicokera kana atige na nigetha agire na chance ya guthie kwithukumira muthungu kuria mashamba-ini wa kugetha kahua na maundu maria mangi warikia kumagia hau aciari itu hindi yo urathie thukuru ni mehinyanagia muno no horo wa kuriha fees koguo fees ndiambiriria kurihwo riu na hindi yo ni aciari magekuaga murigo ucio tondu athungu uhoro wa githomo ona supply ya mabuku gutiari ibuku rimwe ni riagayanagio maita 3 into pieces riu mwana kaneo ka piece kamwe hindi yo mwifo murambiririe guthoma githungu standard 3 mucoke riu muke mwike kigerio kia 4 na ni national ni nguririkana kagerio kau ndagekire mwaka wa 1956 na ndona muriukia kimwaka tondu arona kijana kihaha na ndeka kigerio kiu Ngai ni andeithirie ati ugwikarimwo hituke uhoro cio wakoragwo we ngumo muno ona thiini wa itura-ini wagithie grade 5 wathie grade 5 still hatiri no horo wa basari ni muciari nawe mwana umenye kuria bia ikuma cia fees kwoguo no ndikiuga ni tuthiete rugendo ruraihu muno rwa githomo tugicoka riu ndakinya standard 8 riu ndi hakwa mundu uria wekaga kigirio gia standard 8 gietagwo Kenya African Preliminary Examination gwika kape ni kuga wewe mundu muthomu muno aria mateguthie high school ndiraheana karugano gaka nigetha inyuĩ mukite thutha muone rugendo ria tuthiete rwa githomo hindi yo tutikire turaheo uhuru tondekire kape 1961 na ngigicoka riu ngigithie high school rugano runene ni ati gutiari high school twari na Alliance Boys na Thika High School na nui riu naguo kwari thukuru ni makanitha ongoi wa SCK kana Protestant ni ugithie Alliance to ni makanitha matatu PCA Anglican na AIC acio niko igwagitwo Alliance of Churches riu agicoka Thika nayo ni tayo yakora hau niho kiugo Alliance kiaumire hau niho kiugo Alliance kiaumire ni makanitha matatu Anglican PCA na AIC andu acio nio makiambiriirie uhoro wa high school na ona hindi yo riu ni urakiona high school imwe na ni weroretwo ni andu othe kwari na Alliance na kwari ingi ya Catholic yetagwo Mang'u High School the current Mang'u High School ndungi we mundu wa ACK ndungithie Mang'u no uthire thukuru ya area related na ndini yaku riu ni urona discrimination iyo twagayanitio nginya githomo na riu ni ndirikanaga ria twekire kigerio kiu kia standard 8 uhoro wa gucoka guthie high school ni ukuhituka wega muno keheane muhiana wakwa twari mwana igire iria ciaigananitie almost marks uria wari principal ndiakinyitie marks cia guthie Alliance
no nä ingä athire Thika no nginya må thå ngå å rä a warä headmaster oke thukuru itå nä getha atwä kithie interview tondå ekwenda må ndå å yå omwe angä korwo warä na kä rå gamo kä raihu no å ngä nä må kuhä ona rä u we må raihu å kwä rwo wethi å gathome artisan courses kå rä a jini school kana uthie wandikwo warimå mwaka ũmwe coke uthie teacher training nĩ getha ũthomere gũthomithia kĩrathi kĩa 1 nginya 3 yetagwo grade 3 kana P3 teacher rĩu no ũkĩone atĩ rũgendo rũu rwakĩrĩ rũraihu na Ngai no atũteithire tũgĩthoma na tũgĩcoka tũgĩgĩkinya niĩ hakwa ndiahotire gũthiĩ thukuru ya thirikari mwaka ũcio wa 62 tũgũtiakĩrĩ macukuru na ndagethire muhindi umwe wa haha Nairobi Ngara wetagwo Mr Shah ari na thukuru yo hindi na hindi yo ndungiathire thukuru yo hindi ndungiathire arena na icio ciarĩ cia thungu riu kwoguo ithuĩ twa muthungu muhindi ucio ni onire ta Uhuru uroka agĩtĩkĩria ciana cia African itonye City High School uhindi ugathoma rucini na ithuĩ tugathoma thaa 8 riu ni ukuona riu thaa 8 kuma Kiambu na rĩngĩ mĩthiĩre transport yarĩ nditũ mũno ndĩraheana rũgano rũrũ nĩgetha inyuĩ mwĩkuo muone atĩ ithuĩ twathomire na hau kabere rũgendo rwarĩ rũraihu mũno mũhĩndĩ ũcio nĩ oire irathi 8 na tũimĩte kũndũ na kũndũ Kĩthũngũri Kĩamba all over tũgĩũka rĩu thukuru ya mũhĩndĩ twagĩthomaga thaa 8 form 1 and 2 twagĩkinya form 3 tiguo rĩu tũrakĩheo that was 62 63 githĩ twakĩheo Uhuru hindi yo tukiri jana ne ndirarikana muthee ni agiukire riu 61 na ne tuthire Gatundu na twakimuinira na twagicoka twathurwo tukorwo na ithuĩ riu tugugika campaign yake to tukiri teenagers na ithuĩ twari Gen Z hindi yo ndirikanaga tukiheo Uhuru ndari form 2 na nĩngũgicoka thie form 3 na form 4 nigetha njike kigerio ndirakugweteire getagwo Cambridge School Certificate kigerio kiu gitiakoragwo gĩceteirwo gũkũ gĩacetagĩrwo University ya London iyo ĩgwĩtwo Cambridge kũrĩa Britain na kĩarĩ kĩgerio nakĩo no gĩa gũcunga andũ na mbere utanakinya kĩgerio kũu hau kabere hĩndĩ ya mũthũngũ nĩ hekagwo kagerio kangĩ getagwo Junior Secondary Form 2 nĩgetha arĩa megũthiĩ na mbere magathiĩ na mbere na arĩa megũthiĩ ongo nĩ courses magathiĩ kwa reri kana kwa power kana all that no rĩrĩa rĩu Uhuru wagĩũkire 1963 no twagĩthire na mbere na tukĩrĩkia gĩthomo wega twarĩkia gĩthomo kĩu gĩa Cambridge kwarĩ mũndũ ũrĩkĩte Cambridge hĩndĩ ĩyo wĩra warĩ raithi tondũ nĩ tũkĩheirwo Uhuru na thirikari itũ nĩ renda rĩu andũ arĩa magĩthomete nĩgetha maprĩcwo thĩinĩ wa thirikari ona kagerio karĩ ka kape andũ arĩa makĩte kape nĩ matonjirio mũno thirikari-inĩ tondũ nĩ ngũririkana arĩa twekaga mekĩte kĩgerio mbere yakwa amwe nĩ arata akwa mũno na rĩu matikĩrĩ ho nĩ mandĩkagwo mawĩra ũgatwarwo kwa gũthomera kũrĩa kwa reri ũgatwarwo kwa power mawĩra hĩndĩ ĩyo kwanja twakĩheo Uhuru marĩ maingĩ mũno no makĩheagwo mũndũ ũgĩthomete na andũ arĩa mathomete marĩ anyinyi mũno tondũ rĩu mũndũ ũgũkinya rĩu form 4 hĩndĩ weke Cambridge mathukuru nĩ waigua gũtiarĩ rĩu niĩ harĩa ndĩroiga nĩ tũthiĩte na mbere mwena-inĩ ũkoniĩ gĩthomo nĩ tondũ Kenyatta oka agwetire ciugo njega mũno akiuga no mũhaka rĩu tũhe andũ aitũ gĩthomo oigire objective ciake ciarĩ education health and poverty na no njuge mwena-inĩ ũkoniĩ gĩthomo thirikari ĩyo yambĩrĩirie nĩ yarutire wĩra mũnene mũno nĩgetha kũgĩe na mathukuru na nĩ ndirikanaga ndathiĩ teacher training Kagumo Teachers College 66-67 niĩ ndathomithirie primary mwaka ũmwe 1968 ngĩpostwo primary itũ ya Ndumberi no ndĩ college ndarĩ na iganezi ya kuongerera gĩthomo hĩndĩ ĩyo mũndũ angĩekire kĩgerio kĩa form 5 and 6 gĩetagwo higher school certificate we mwarimũ P1 nĩ ũkũpromote ũkaheo diploma ya education S1 no guo nĩguo mwena wakwa wahanie tondũ no ndathomaga ona ndĩ college na Ngai nĩ agifted no horo wa gĩthomo na nĩ wega kuuga ũguo ti kwĩgathĩrĩria no mũndũ nĩ aheagwo gĩthomo gift nĩ Ngai wathomithio
despite struggles cia fees na maundu maria mangi ona riu no turakiona twana tumwe turahotherwo bia na makeria rihinda-ini riri turia bright riu hindi yo ithuĩ tutiakĩrĩ mundu wa gutuhothera ni umenye uria ugwiteithia nigetha uingire riu college na ndirikanaga nie wĩra ũrĩa ndendete muno 1966 riu twakorwo twaheo wĩyathi mĩaka 3 ngĩrĩkia form 4 uguo nĩ kuga riu ũkinyĩte Cambridge mawĩra nĩ maingĩ na ndendaga gũthiĩ jeshi nĩ ndendete muno ũhoro wa navy ngorwo ndĩ cadet thiĩ kũrĩa Mombatha na tukuo mekagĩra tweru nĩ ũkĩ anxiety ya mũrutwo no rĩu rĩrĩa ndĩ kijana barabara ndi mwanake warĩ na hinya mũno I was very athletic ihenya na maũndũ marĩa mangĩ rĩu rĩrĩa ndathire ngĩra maitũ tondũ wakuĩte jukumu nene mũno ya gũthomithia na haha nĩho ngenagĩra atumia tondu na ndaingira cycle ya rutani ya guthomithia ri atumia ni makoragwo me very very concerned tondu muthuri ni agithire gwetha no mutumia niwe wina mwana koguo maitu ni arutire wira wari munene muno riria ndamwirire ni nguthie jeshi akiuga aca iyo cia wathie Mombatha ndugacoka na guku ni ndathire bwana Muriuki gukorwo ndi mwarimu by accident to ndathire Kagumo gucerera murutani mwanake witu wari college my cousin na ngithie Friday ngimuria guku gukagwo atia akinjira guku ri we ndareterera Jumatatu gutware principal ya wabici ya principal ni ukuona gutiri horo uratonya wabici ya principal na marks ciaku ni njagaga kuo kune form ukaiyuria ukaingira no uguo ndekire ndamuneire resources cia kwarora uguo akiruta file akinjira iyuria iratathi riri gikiyuria application akiruta rigi akinjira he mahitaji maria makiandikagwo requirement ciendagwo ciringi 300 na akoretwo principal wa mbere mu Africa na we thukuru retagwo Musa Gitau ucio Gitau ucio ari wa muthuri ucio wetagwo Musa niwe wahetwo giti kiu kia principal college yo kuri praise muthungu uguo ni kuga riria ndakeheirwo form iyo ya mahitaji ngimwira nie bwana principal gucoka gwitu Kangoya kia Nduberi mbeca ici ndingiona riu agikinjira ari mundu mwega muno agicoko o cabinet ine yake akinengera 300 kijira ndirakwenda thukuru muthenya wa gatatu riu ndagicokire ndera maitu ndatuika mwarimu agikena muno to hindi yo arimu ni ukimari uhoro munene ngigithomera urutani ucio Kagumo 67 ngirikia githomithia Nduberi mwaka umwe no ndirathoma ngika higher school certificate ngihituka na ngihituka wega pio ati ni ngiathire ona university no ngikiona riu ndihota guthie nyambe ndigithomithie nigetha aria me thutha wakwa na ndira citu na ciukie icio ne githomo tondu I became a breadwinner of my own family na my sisters aria mari mbere hari ni na ciana ciao na ciana cia baba na aria mandigicĩirie na mbere ya tuthite kuria mwana wa kiharo ri hari kiuria ngwendaga gukuria ututariri tondu ni ukoretwo nginya kuria bururi-ini wa America kuria ukoretwo kuo mihango-ini yo ya githomo kwa ihinda ria miaka miingi ngwiciria ni kuma mwaka wa 2005 mweri wa 3 ungiringithania atia githomo kiria maheanaga kuu kana uria githomo giterebagwo kuu na uria giki gia gwitu guku bururi-ini kihana akenjuge githomo kia America ni githomo ki mubango ine munene muno magitaga K12 K12 uguo ni kuga kindergarten mwana korwe wa miaka 5 kinya 6 nigetha agicokere u agithie grade 1 to 3 na akiuma hau acokere u athie grade 4 to 6 yo ni metaga middle classes oima hau athie grade 8 no athie grade 7 and 8 acokere oima hau athie senior agethie senior high school senior secondary na kio githomo kiu agithome miaka 3 nigetha riu arikia hau ni gukorwa hareriirio guthie either community college 2 years eke associate degree ikagwo maita 2 years associate acio me associate degree ni ta githomo giki marathomaga maraharagirio wega muno
uria mwana angienda to ria riu turaingirire githomo giki ndirona ona takio riu turakobia gia Canada na America tondu mwana agikinya high school already ni oi undu uria arenda gwika na amwe no uthii warikia senior high 12th grade uingire university direct miaka ena kana uthii community college miaka iri ugie na associate degree ucoke utransfer credit ciaku ucitware thiine wa university oguo university uguthie wike miaka ingi iri koguo uria weki wathire direct miaka ena mukarekanirio nake na andu aingi muno ni mendaga guthie community college now haria riu turanirwo tondu ucio kivu developed ni ati kuma K1 ginya K12 githomo ni kiavuri public school hatiri kindu mundu arihaga kuma nathari ginya senior high riu wagithie riu university ni gukoragwo ona roni tere kiheana guko aria andu kiumbe private citizens ni maigithitie hari cukuru cia andu kiumbe private schools kwina hau niho gutigite gwendaga gucoka njukie ngwire atiriri thiini wa twina public school icio tureta K1 to 12 tugacoka tukagia na thukuru cia andu mwanya especially agikorwo mwana waku ni urenda athomere thukuru ya kanitha cikuo thukuru private schools ikuo na icio private school nacio irakirumirira system ino ya thirikari na riu wa kiopt mwana waku athie private school uguo ni ugukiriha tondu ni ukiri na hinya wa gwika uguo no andu aya angi othe America hatiri mwana ungiaga githomo no eregeire ito matikirihaga especially in public school guku ni koretwo na thina wa facilities na indo iria arutwo marabatara guthoma guku thiini wa bururi wa Kenya tariu grade 10 arutwo ni hindi maraingiri na aciari ni makoretwo magiteta kuri America facilities thiini wa mashukuru ihana ate akejuge thiini wa facility ikoragwo oguo raigua ciana irathoma githomo kia buri no guo nao thirikari ira provide mabuku maundu mothe ona irio iria ikurio ku lunches ciothe thirikari riu niwe koragwo irugamirire maundu macio to ne thomitheirie cia my grandchildren kuo hindi ndiragikarire miaka yo 20 jitikiria mwalimu nyambe ngurenge hanini getha tombe tugutware na njira imwe kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu guku ni thiini wa kaunti ya Murang'a